Twagukumia Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio Ngai witũ twakira kĩmbere-inĩ yaku, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtũhe kanya kangĩ gagũka gũkwambararia Ngai hamwe na mũroreri Ngai ona ndungati ci kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Nĩ thengio nĩ hinya waku na ũhoti waku Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagukumia twakwambararia Ngai watũhe mathaa mangĩ Ngai tũtarĩ twamona Baba. Twahoya kwanjanĩrĩria nawe Ithe witũ, twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, twahoya gũcagũrĩrwo nyĩmbo nĩwe Mwathani, twahoya Mwathani gũtherio nĩwe. Theria vyombo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, theria meciria maitũ Mwathani, theria kĩndũ gĩothe tũkũhũthĩra Mwathani gũkwambararia Ngai witũ. Reke Mwathani we onekane thĩinĩ wa ngoro citũ Baba, ti kũhũra inanda Mwathani, ona ti Jehova Ngai, ti ona maũndũ manene Mwathani, no gũcũthĩrĩria ngoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Baba, ona ngoro ya mũroreri Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, harĩrĩria meciria make Mwathani, agĩkwambararia Mwathani Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ o Mwathani meroragĩra Ngai ona magathikĩrĩria Ngai, nĩgetha ũcenjie mĩtũrĩre yao Mwathani Ngai, ana nĩgetha ũmekĩre hinya Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Mwathani, ũrathimaga mũndũ Ngai, ũhonagia mũndũ mũrwaru Baba, ũringagĩra andũ ciama nĩ ũndũ wa ũhoti waku Mwathani. Tũtingĩkũiganania na kĩndũ ona kĩ thĩ ĩno Ngai, nĩ twĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ athamaki a thĩ ĩno Ngai, nĩ kũrĩ Ngai thamakaga thĩ ĩno Mwathani, no itingĩkĩra hinya waku Baba. Tũtingĩkũringithania ona kĩ Mwathani Ngai witũ, tũgũthoma kiugo gĩaku Mwathani Ngai, tũgũkwambararia tu wewe watũmbire Mwathani. Tuna sababu ya kukuabudu Baba yetu, ulituumba tukuabudu Baba yetu. Tuna sababu ya kukuinua, kukuhimidi na kukutukuza Mungu wetu. Tunaomba uwepo wako Baba yetu, tunaomba malaika wako wa kuabudu Baba yetu, tunaomba kutanguliwa na wewe Mungu wetu, tunaomba Baba kunenewa na wewe Baba yetu. Tunaposikia neno lako Bwana na kuanza hiki kipindi cha kukuabudu Mungu wetu, tunaomba Bwana ukatubariki na ukatusaidia tunapoabudu Mungu wetu. Roho ya Ngai wa matwini tukikwambararia honia ndo Baba, tukikwambararia kuria ndo Baba, ngumono guciro gucokerera Baba. Reke Mwathani Jehova ndothe tugwika Mwathani ni tware kulirogocwo Baba, reke ithuĩ tutikoneke wonekane Baba, tondu wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Baba. Ugaga ndũgayanaga na andũ na ũgoci Mwathani Jehova, nĩkĩo ugire ndũtiagĩra andũ maũthĩ Baba. Gĩthuthurie ngoro citũ Baba, tũgĩkwambararia Ngai wa matu-inĩ, tũtigĩke ũndũ ta mũtugo Baba witũ. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ marakwambararia thĩ ĩno Baba, nĩ kũrĩ na andũ angĩ marakwambararia mathaa maya Baba, no ũgũcũthĩrĩria ngoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩkĩo twakũhoya Baba kwa njia nĩ yawe Mwathani, ũyũ ũrotũririkana ona ithuĩ Baba, ũkĩririkana mwĩrorerio Baba ndũgatũhe tũkĩona ithuĩ Ngai. Thengio nĩ hinya witũ waku Baba, thengio nĩ riri waku Mwathani, thengio nĩ ũrĩa ũgwĩka Mwathani. Kĩrĩa twakania nĩ roho ũrĩa Mwathani wikaraga rĩera-inĩ, nĩguo twakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho ũrĩa ũnyitaga Mwathani anga Mwathani gũtwakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Twatherithia rĩera rĩrĩa hwaĩ-inĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Maroho mothe makumonita Mwathani nĩmo twakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa mohaga Mwathani Jehova Ngai thauti cia ini nĩcio nĩguo twakania Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani Ngai. We warĩ mũrimũ wa Daudi Baba, tũhoya Mwathani kũrutwo nĩwe Mwathani, tũgĩkwambararia tũhoya Mwathani ũtũhũthĩre Baba, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai witũ Baba. Nĩ kũrĩ ũregete makwambararia Baba, nĩ kũrĩ ũregete makũhũrĩre bioma Baba, nĩ kũrĩ ũregete Mwathani makũinĩre Mwathani Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria ti kawaida Baba, nĩ tha ciaku Ngai wa matu-inĩ, tũhoya gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Baba, tũhoya gwĩtĩkĩrĩka njĩra-inĩ ciaku Baba. Tũngĩkũhoya Mwathani Ngai, ona tũngĩkũhoya na mathaithana Baba, ciugo tũngĩkũhoya Mwathani Ngai, tũhe roho waku mũtheru Ngai witũ Baba, na tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Baba, tũhoya mũthenya ũyũ wa mwanya na thikũ iria tuonoka gũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ. Tũkĩigua kiugo Mwathani kĩrĩa gĩgũtũtongoria thĩinĩ wa worship Baba, tũhoya Mwathani ũtũteithie arĩria ndungata yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai. Mwĩke wega no mũigana Baba, mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Mwathani gũtwĩra na mwĩrori Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya tũcokie ngatho. Amen. Amen. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, Mwathani aheo goci. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ atũhe wa gũka mbere yake, tũtĩe rĩtwa rĩake na tũmwambararie, tũkĩigua kiugo gĩake tũkĩmũtĩaga arĩ we wiki. Njĩtagwo Pastor Gechu David, ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ andireire na agatuĩka mũrĩithi mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa, akandeithia thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya matu-inĩ, tondũ nĩ gathabarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngoragwo njũĩ atĩ success, if I should be successful thĩinĩ wa ũhonokio, success ti atĩ nĩ destination, success ĩkoragwo ĩ thabarĩ.
Na nikio maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Thaburi ati gukena ni aria hinya wao ukoragwo wi thiini wa Mwathani, aria ngoro ciao cikoragwo cierekeire njira ya agendi. Bwana asifiwe sana. Acio ni makoo maria rathime. Bwana apewe sifa. Na hoini wa umuthi ni tuguthoma maandiko maita meri. Tuguthoma maandiko me tui muno me thiini wa ibuku ria Johana 4 kamuhariga 24 John chapter 4 verse 24 na maandiko mangĩ megũkorwo me thiini wa ibuku ria Mathayo. No tukwambĩra maya me thiini wa ibuku ria John chapter 4 verse 24 na ya gĩthũngũ roiga ũũ, iroiga 23 kuiga atiriri, for the hour is coming and now is when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship in him must worship in spirit and truth. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga ati Jesu akiuga ati mahinda ni makinyu na mathaa ni makinyu, ati andu aria mari bararagia Ngai, aria Ngai arenda ni aria mari mwabararagia na na roho. Bwana asifiwe sana. Ati Mwathani ni aretha, maitho make ni maracanga magetha mundu uria urathathaia Ngai na na roho. Bwana asifiwe sana. Hindi urathathaia Ngai na na roho ni hindi ria ukoragwo umete thiini wa mwiri ukaingira thiini wa soul, spirit yaku igakorwo inyitanite na roho wa Ngai, ruwe ugakorwo tiwe ringi. Bwana asifiwe. Hindi yo hau ukinyete thiini wa level yo, thiini wa spiritual realm iyo, gutire kindu ona kikita gitangihotekeka. Bwana asifiwe. Maundu mothe ni mahotekekaga hindi ria waima thiini wa mwiri wanjia kwambararia Ngai na wanjia guthathaia Ngai wi thiini wa ma na roho. He undu ngwenda tumenya muthikiria wa muthenya umuthi na mwiroreri ati hindi urambararia Ngai na ma thiini wa ngoro yaku gutikoragwo na kindu kingi tiga roho mutheru urathamaka, gutikoragwo na kindu kingi ureririria, gutikoragwo na undu ungi urathi na mbere thiini waku tiga guthathaia kwa Ngai. Meciria maku makoragwo me handu hamwe, ngoro yaku ikoragwo i handu hamwe, ciugo iria ciroima kanua-ini gaku cikoragwo ci ciugo uratua ni maciumete thiini waku, ciugo utuite itua na ciugo uramenya uria uroiga. Bwana asifiwe sana. Hindi urathathaia Ngai na na roho ni hindi ria witengete na maundu ma guku thi, ngoro yaku igakorwo itheru, thiini waku gwakorwo gutari no hinga, gutari na muku, gwakorwo ti mbere yaku no Ngai tu wi hau mbere yaku. Mwathani aheo goci. Hindi ria waima thiini wa mwiri waingira thiini wa level iwe ingi ya kwambararia Ngai na na roho, hindi hatikoragwo na undu o wothe utangihotekeka. Na nikio maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Chronicles, Second Chronicles, maandiko moigaga ni First Chronicles yaragi horo wa Solomon hindi ria akaga hekaru. Maandiko moigaga atiriri ati magicemania othe na magithathaia Ngai me kindu kimwe, na hindi yo niguo roho wa Ngai aikurukire, riri wa Ngai ugikuruka thiini wa kigongona kiu no gituika ndogo nene muno ati nginya thinjiri Ngai matiahotire kuruta igongona riu. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ngoro ciao ciari nama, matiari no hinga thiini wao magithathaia Ngai, mokire mareketie mirigo yao yothe mamitigire nja makimenya ati twi haha ni tondu wa guthathaia Ngai. Worship ndingikorwo i worship hatari na kindu gitagwo reverence, gitio. Utangihota kumenya no uratia, utangihota kumenya ati nima ni Ngai na ti wa itheru, utangihota kumenya ati Ngai ucio no akuhonie, utangihota kumenya ati ni Ngai wagayukanirie iria riria itune, ukamenya unene wake no tugi wake na hinya wake, utangikorwo wina reverence ndungihota guthathaia Ngai na na roho. Bwana asifiwe sana. Tondu ndungihota kuiga ngoro yaku totally he kindu kiria we mwenye uteneanite ni tondu wakio. Na nikio maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Romans that present your bodies as a living sacrifice which is the only reasonable act of worship. Nigukorwo we mwenyewe no nginya ukorwo niwe thabahu yenyewe, no nginya ukorwo wigongona we mwenyewe. Ngai ndarabatara mbeca ciaku, ti mbeca ciaku ciguthathaia Ngai, no ni ngoro yaku iria wirutire we mwenyewe ukeruta wigongona mbere ya Ngai. Na hindi Ngai arona ngoro yaku akona igongona rimutiite, akona igongona riramenya uria rireka rituritie maru mbere yake, ukahana tahana hindi aitururaga ngoro yake kwi Ngai na kiugo gikiuma thiini wa ndungata itagwo Eli. Ni tondu hindi ria Ngai arora ngoro yaku akora kwina ma na akora ati roho mutheru niwe urathamaka thiini waku, Ngai niguo aikurukaga. Na maandiko makoiga ati Ngai ni roho
Oguo ndungihota guthathaiya Ngai angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa roho. No nginya ũkorwo ũrikĩrĩte thĩinĩ wa roho. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi chapter 42 ũngĩthoma hau thĩ, yuga atĩ deep calls upon the deep. Deep calls upon the deep. Kũringana na ũriku waku wa ũrĩa wonaga Ngai ahana, ũguo noguo Ngai egũkorwo ahana mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo chapter 26 verse 6. Maandĩko he mũtumia wĩ haha tũgũthoma ũhoro wake, na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, chapter 6, Matthew chapter 26 from verse 6. Maandĩko makoiga ũũ: na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ wa mangũ, mũtumia warĩ na cuba ya maguta me goro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Na rĩrĩa atũmwo monire ũguo makĩrakara makĩmwĩra atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wake, nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesũ akĩmenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũtumia warĩ mũmaraya wokire mbere ya Kristo agĩũka ena maguta ma goro mũno, na maandĩko makiuga atĩ agĩturia maru hau mbere ya Jesũ Kristo, akĩmũthambia na maithori ma maitho make, akĩmũthambia na njuĩrĩ yake. Ũkĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũtumia, njuĩrĩ ĩkoragwo ĩ riri wa mũtumia. Gũtikoragwo na kĩndũ gĩkoragwo kĩna riri thĩinĩ wa mũtumia ta njuĩrĩ yake. Nowe mwenyewe oire riri wake atukanĩtie na maguta maya ma goro mũno, agĩthambia Jesũ magũrũ, akĩmũthambia nyarĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa amũthambagia, arĩa othe marĩ hau matiamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no mũtumia ũyũ nĩ amenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wake. Na Jesũ tondũ nĩonaga ngoro yake, akĩona mũtumia ũyũ arathathaiya nama na roho, aruta igongona rĩnene mũno mbere yakwa nĩgetha athambi magũrũ, na nĩgetha anoint, ahake maguta, nĩgetha aharĩrĩrie gũkua. Jesũ aharĩrĩirio gũkua nĩ mũtumia warĩ mũmaraya. Mwathani aheo goci. Ũndũ ũtangĩhota kũingĩra thĩinĩ wa meciria ma andũ, nĩ gũkorwo mũtumia ũyũ ngoro yake nĩ yarĩ nama, na nĩ amenyaga biũ biũ nĩ atĩĩte Jesũ Kristo, akĩamba agĩtigana na goro wa maguta macio. Maguta marĩ goro mũno nginya arutwo makamwĩra maguta macio nĩ mangĩendio nĩgetha maheo athĩni. Nowe Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, athĩni mwĩnao mahinda marĩ mothe, no niĩ mũtirĩ na niĩ hĩndĩ ciothe. Ũguo mũtumia ũyũ gĩko kĩrĩa anjĩka nĩ gĩko kĩnene mũno, the act of worship, sacrifice. Bwana asifiwe sana. Erutĩire kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, akĩruta nginya riri wake wa njuĩrĩ yake. Nĩ ũrakĩona mũtumia mũthaka mũno okĩte magũrũ ma Jesũ Kristo, ena maguta ma goro, akamuha nginya akĩrĩraga maithori, akĩmũthambia Jesũ magũrũ na maithori, na akĩmũthambia na njuĩrĩ yake ya goro mũno, na maguta marĩ ma goro mũno. Maguta matũmaga nginya arutwo o enyewe makanjia kuga atĩ nĩma maguta macio nĩ mangĩeka ũndũ ũngĩ. No we ndonire goro wa maguta, we ndonire riri wa njuĩrĩ yake, no onire reverence, gĩtĩo kĩrĩa ahete Jesũ agĩthiĩ kũmũthathaiya. Ũũ nĩguo thathaiya ũrĩa Mwathani arenda tũmũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthathaiye Ngai nama na roho, tume thĩinĩ wa mwĩrĩ, tume thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtĩĩte mũno, tumeke mothe nĩ tondũ wake. Nĩ maguta marĩkũ wĩna mũhwa-inĩ wa ũmũthĩ ũngĩthambia Jesũ Kristo namo? Nĩ maguta marĩkũ we wĩnamo ũngĩmũthambia namo magũrũ? Nĩ wĩna maithori hwa-inĩ wa ũmũthĩ magũtĩĩa Ngai ũkĩmwĩra nĩagĩrĩire nĩ tondũ nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ na mbere twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa worship hour, ĩtagwo Pastor Ngechu David, na tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Nĩ tũmwambararie nama na roho, na nĩ njũĩ atĩ ũguo nĩguo Ngai endaga, na maitho make maracangacanga magetha mũndũ ũrĩa ũkũmwambararia nama na roho. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩgitio wako Ngai warĩa arĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Mwĩgitio wakwa Ngai warĩa arĩ muoyo,
Twehitha tu Ngai tuteithie gukuhoya thiini wa roho waku, tuteithie guikara thiini wa uthingu waku mutura muoyo, tuteithie guguthathaia twi thiini wa roho waku Ngai, tuteithie guguthathaia we twi thiini wa ngoro yaku Ngai, tuteithie guguthathaia na mana uthingu Ngai twi thiini waku mutura muoyo waini wa umuthi, tukiambiriria ibada ya muthenya wa umuthi Ngai, otoria kiugo giatwira Ngai tutingihota gukuhoya, tutingihota guguthaitha tutari thiini wa roho waku Ngai, twaguthaitha tu Ngai tuteithie tukorwo thiini wa roho waku mutheru, tuteithie tukorwo twi thiini waku wa gwatha roho mutheru mutura muoyo, ukorwo tugitongorio ni roho mutheru thiini witu, ukorwo tugitongorio ni mahoya ni roho waku mutheru mutura muoyo, twaguthaitha tu hwaini wa umuthi Ngai, itigira tugutwarana hamwe na ithue, itigira gutwarana tu hamwe na ngoro citu na meciria maitu Ngai, twaguthaitha mutura muoyo, tukiambiriria guguthathaia muthenya wa umuthi Ngai, mathaa maya meri makuguthathaia tu na maothe kuni mutura muoyo, twaguthaitha tu Ngai tuteithie gugukwambararia we, tuteithie guguthathaia thiini wa mathaa maya meri twi thiini waku mutura muoyo, tuteithie guguthathaia tu Ngai na manothingu Ngai twi thiini waku mutura muoyo, tuteithie guguthathaia na njira ya nyimbo twi thiini wa roho waku mutheru mutura muoyo, hwaini wa umuthi niguo twaguthaitha tu Ngai, tukiambiriria tu ibada ya muthenya wa umuthi Ngai, twehitha moko-ini maku Ngai, twetie tu roho mutheru atutongorie, twetie tu araika aku mutura muoyo aguthathaia we tu na manothingu Ngai, maingire thiini witu tuhote guguthathaia na manothingu mutura muoyo, ni undu gutirigio gwitawe Jesu Kristo, twehitha moko-ini maku Ngai, twenegerana na kuri we Ngai, twahitha meciria maitu na kuri we, twahitha ngoro citu na kuri we Ngai, twahitha tunua twitu na kuri we mutura muoyo, igongona riri tugugurutira mutura muoyo, reke mutura muoyo gukinyire wigitini giaku kia uthingu mutura muoyo, ni undu gutirigio gwitawe Jesu Kristo, twene na moko-ini maku ni twehitha na kuri we thiini wa ritu ria Jesu Kristo, twagutia Ngai, twakwambararia mutura muoyo. We worship you Jesus, we worship you Father. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Mungu
watu wako wasikuabudu Bwana na utakatifu kama venye neno limetuambia Bwana. Jioni ya leo tunataka kutangazia ufalme wa giza hauna nguvu na hauna mamlaka katika jina la Yesu juu ya watu wa Mungu wote ambao tamani kumwabudu Mungu. Shetani hupa watu nyimbo za dunia ili wasimwabudu Mungu wetu. Tunatangaza uwepo wako Baba yetu kwa wapendwa jioni ya leo. Tunapokuabudu Bwana pamoja na wao Baba yetu, tunapokuabudu Jehova, tunatangaza ya kwamba shetani hana nafasi in the name of Jesus. Nimegugudhatha ya Ngai aria thamana ya Ngai aria thamana ya Mwathani gukwambararia na kuria mana ekoro Mwathani ona magithikiri nyimbo cia the Baba watwareria Ngai through worship my Father kuma ngoro-ini. Tunatangazia shetani hana nafasi. Wengine wamewateka nyara, wamewafunga minyororo, wengine ni waibaji wazuri wamefungwa katika duniani, wengine wamerushiwa maroho za usherati ili wasimwabudu Mungu, wengine umwabudu Mungu tu wanapoenda kanisani pekee, wakitoka shetani anawaandama. Lakini tunatangaza jioni ya leo in the name of Jesus, not devil you are alive in the name of Jesus. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Zote zimefunga watu wa Mungu. Nguvu za giza zimeshindwa katika hizi anga kwa jina la Bwana Yesu. Shetani una nafasi. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Zote zimeshindwa. Nguvu za giza zimeshindwa. Maneno yao imeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hatazuia umwabudu Mungu wako. Nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Zote zimeshindwa. Nguvu za giza tunatangaza zote zimeshindwa, hazina uwezo in the name of Jesus. Kwa jina la Bwana Yesu. In the mighty name of Jesus. Devil, you are a liar, you have no power, you have no authority ndani ya maisha ya wapendwa wa Mungu. Kwa jina la Bwana Yesu. Umeshindwa shetani, wapinga Kristo mumeshindwa, umeshindwa katika jina la Yesu. Hata katika nchi yetu hamutazuia Mungu abudiwe. Tunakukemea in the name of Jesus. You have no power, you devil. You have no power, you spirit. Zote kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu zote, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la
popote. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote dunia kote, hakuna Mungu kama wewe. Tumwambie hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe. Nani mwingine kama wewe Bwana? Hakuna popote. Tumwambie tena tukimaanisha, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote dunia yote, hakuna Mungu kama wewe. Tumwabudu tu yeye pekee. Hakuna popote, yeye tu anatamani kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwingine, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwingine Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, tuna mwingine Bwana, hakuna Mungu kama wewe, wewe Bwana tu, hakuna popote, waweza ni wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kuu, ishara yako Bwana kama wewe Mungu. Mwambie hakuna mwingine, hakuna mwenye ishara kuu ndani ya maisha yetu kama wewe Mungu. Mwambie hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza, nawatangazia
waliofungwa na minyororo ya giza, waliofungwa na maroho ya kuwa wagonjwa, waliorushiwa maroho ya kung'ang'ana katika maisha yao, waliorushiwa maroho ya kustagnate in their life. May God deliver you in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We speak your deliverance, my Father. In the mighty name of Jesus. Na wawekwe huru in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Na wote wawekwe huru. Wote wamefungwa in the name of Jesus. Chochote shetani amefunga, ukachane nacho shetani. We rebuke in the mighty name of Jesus. Jioni ya leo hizi familia zimefungwa na mambo, wameishi kuzungukwa, wameishi kuzunguka mahali pamoja, na wawekwe huru jioni ya leo. In the mighty name of Jesus, we speak your power, my Father. We speak your power, my God. We speak your deliverance, my God. We speak Joshua 1:5 in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we speak your power, my God. We speak your deliverance, my God. Your power, my God. Na wawekwe huru Bwana. Nguvu zote za giza, nguvu zote za ibilisi zishindwe katika jina la Yesu. Nguvu zote za wachawi, wote wamerushiwa magonjwa, wote wamerushiwa mapepo. In the mighty name of Jesus. Jioni ya leo tunatangaza kama venye neno limenena ya kwamba waliokuabudu Mungu utakatifu na ukweli, the truth and spirit. Si kuimba tu, lakini shetani amefunga wengi ili wasimtumikie Jehova. Lakini tunatangaza jioni ya leo, in the mighty name of Jesus, Baba anakuweka huru, Jehova anaweka huru in the name of Jesus. Kupitia nyimbo za kuabudu, Bwana anaweka huru in the mighty name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every
to break every chain, to break every chain. To break every chain, to break every chain, to break every chain. He is able, Father, To break every chain, to break every chain, to break every chain. to break every chain, To break every chain, chain of to devil, break every chain of chain. sickness, To break every chain, to break every chain, every to chain, break every chain. every chain of devil, To break every chain, to break every chain, to break every chain. every chain of devil, in the name Break of Jesus. every chain, to break every chain, to break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the mighty name of Jesus. Hinya wa Ngai wa kuohora kana wa gutuaga minyororo yothe ya shaitani. Murori wa Theophilus TV tumenyete na tugataũkwo atĩ shaitani kuma rĩrĩa we wombirwo kana wokire thĩ ĩno atũrĩte arũĩte na ũhonokio waku na nĩgetha ndũgatuĩke true worshiper. Atũrĩte arũĩte na ngoro yaku ũtungata waku kũrĩ maũndũ anagũikĩria nĩgetha ndũgakenie Ngai waku to kũmũinĩra tu ona rĩrĩa ũreka maũndũ ma kũmũgocithia. So Ngai arokũhotanĩra tũkĩmbũrĩki ndagĩka ĩmwe tũkunde tũmaĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kũmbambararia. To break every chain, to break every chain.
we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
ndukona experience yaku ya kuhonoka na miaka mĩingĩ tona ngoro yaku rĩthanĩtio na Ngai kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene naoeria mathikĩte Baba nasi yaku Mwathani Yesu wewe unyerete
mathie no baba unyendete ningurira riwe iria bara inene nowe wakuhonokia ina mbaru-inĩ ciaku iye mũndũ mũheni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa Ngai warĩame muoyo itĩrĩrio rĩ igũrũ o agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩame tũkũmagĩrwo itĩrĩrio rĩ igũrũ tũgũthaitha Baba no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Oh yes, Jesus. Twagũthaitha Mwathani ndungata ici iragũthaitha Baba bũrũri wothe aragũthaitha Ngai Ngai warĩame muoyo itĩrĩrio rĩ igũrũ no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩame muoyo itĩrĩrio rĩ igũrũ no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ ũrĩ mũnene Baba na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki iria imaga Misiri nyũmba ya ũkombo watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki iria imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ Baba wanatongoria ndungata ciaku Mwathani tũtongorie Baba Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ kũrĩa makomete tũburi-inĩ Ngai matingĩhota gũgũthathĩria na gũgwĩta Ngai Nĩguo Ngai. tumwĩre rĩngĩ Ngai warĩa marĩ muoyo Ngai warĩa muoyo itĩrĩrio rĩ igũrũ
Tafadhali nipe hiyo beat ulikuwa unapiga drum set. Magenioni maige motore ineoyo torero genoine arano tokuona no totiga tonio no tuera Jesu yare tohidaga hidaguine
mũthingu nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku ũrĩa wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai mũtũũra muoyo. Twacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai, tukiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa favor yaku ĩrĩa watunengeria mũtũũra muoyo. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthamaka ũrĩa wathamaka thĩinĩ witũ Ngai. Twagũcokeria ngatho, tuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ũrwambarana mũno na ũrwatĩka mũno mũtũũra muoyo thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ. Ũrothiĩ na mbere na gũthamaka thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo. Ũrothiĩ na mbere na gũthamaka mũtũũra muoyo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya wothe ũrĩa warĩkĩrĩria thĩinĩ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hinya wothe ũrĩa wekĩrĩrie thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo. Thengiũ nĩ ũndũ wa araika arĩa ũgwathĩte makorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria ũgũbangĩte tũgũthathie hamwe nacio mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho. Tutioyaga ũrĩ ũndũ wa kawaida kana no mũhaka. Nĩ tũkahĩnjĩka mũno na tũgakwĩra ngũmũno gũcirwo gũcokerera. Amũkĩra ngatho citũ Ngai. Amũkĩra ngatho citũ tu Ngai. Mwana thengiũ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũyũ witũ na mwĩroreri witũ wa The Field Television. Ũrĩa tũthathia hamwe nake Ngai. Ũromwĩka maũndũ manene, ũromũhingũrĩra mĩrango yake. Ũromũhingũrĩra irathimo ciake mũtũũra muoyo. Ũromakinyia mũtũũra muoyo harĩa ũigĩte irathimo ciao Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twamahitha moko-inĩ maku Ngai. Twanengera na mahoya mao marĩa mathaithana ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai. Twamahitha moko-inĩ maku mũtũũra muoyo. Ũromahingĩria tu merirĩria ma ngoro ciao. Ũromahingĩria mũtũũra muoyo ithaithana rĩao rĩrĩa mathaithana hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai. Tukiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twamahitha moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩhoya tu irathimo ciaku ciromakinyĩrĩra o harĩa marĩ mũtũũra muoyo. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Nĩ twatĩĩa hinya waku, nĩ twatĩĩa ũtugi waku Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩtwakena nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kwambararia Ngai na kũmũtĩĩa ona kũmwĩra nĩ Ngai ona gũthikĩrĩria kiugo hamwe na tũkahota worship Ngai tũrĩ hamwe. Nĩ ndĩramenya maũndũ marĩa megũkũgĩtagĩra hinya thaa ici Mwathani nĩ arĩkĩtie kũmeheria thĩinĩ wa kũmwambararia. Nĩ gũkorwo kwĩna hinya hĩndĩ ĩrĩa ũratap the throne of grace. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahota gwĩ-connect na Ngai. Ta ũrĩa Daudi oigaga atĩ nĩ kaba mũthenya ũmwe hema-inĩ yaku gũkĩra matukũ 1000 thĩinĩ wa hema cia wĩhia. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakena nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tuma na timu yothe, tuma na Evangelist George, tuma na Apostle Ruben, tuma na Baba Blessing na tuma na David Wabes. Nĩ twakena mũno nĩ kũnyitana na ithuĩ na nĩ tũkenaga mũno mũtũnyitanĩre na ithuĩ tondũ nĩ tũmenyaga kũrĩ andũ twĩ nao. Bwana aheo goci. Ĩno nĩ family ĩmwe ya mwĩrĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. To be a Christian is to be in the body of Christ. Tukorwo tũgĩshare the same suffering ta Kristo. Na hwainĩ wa ũmũthĩ kanatia Evangelist George. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ngai amĩkĩte wega atũhotithia tũtihota twiki ana rĩrĩa wĩ hau wa worship hamwe na ithuĩ. Ithuĩ Ngai nĩ arora ngoro yakwa gwĩka wega. Ũndũ ũcio Pastor David Ngai amekaga wega na akamarathima. Tondũ ona ithuĩ tũigũ kũrĩa twa worship na ithuĩ presence ya Ngai nĩ ũkaga nĩ gacunjia maũndũ. Ũndũ ũcio Ngai amwĩkega na amũrathime.
ngwenda kumaririkania Mother Prayers iria tukoragwo nayo kiambiriria kia mweri wenana mweri 4 tugako kuria Njatha-ini. Our Mother Church iko kuria kundu gwitagwo Ngomongo barabara-ini ya Northern Bypass gatagati ka Ngomongo kundu gwitagwo Marurui na Kahawa West. Uguo wi Kahawa West kana kundu gwitagwo Marurui umite na mwena taringi wa Rwaka kana mwena taringi wa mwena wa Thika kiti ugu Kahawa West ndungirigwo muno. Na ningi TV-ini kwina advert yo ya direction ndu cio goka na murata waku na nigetha tugie ihinda ria kwambararia Ngai witu tuhoere bururi witu. Uguo twako invite akondoe twagikwira karibisha murata waku ndu cio Ngai amurathime na mwike wega amuri andu amagegania. Amen. Ngai amwike wega na mugiuka thini wa Mother Prayers muke mwe expectant uki expectaga kindu kuma kwi Ngai. Ngai huragia gikabu kiria gitari na kindu. Ngai amwikane na mwike wega nginya tukona na muthenya wa Monday. Muthani amurathime na muturi na utugi wake. Evangelist George turikirie na thank you.
Yesu.